ndakwĩgia mũthikĩrĩria wa Nimwonyese Diaspora Television. Ndĩrenda kũmuonia kaũndũ kanini ka mũtũrĩre ũrĩa andũ magĩthiaga magakora ũrĩa gũikaraga, ũhoro wa tũtuka twa gũkũ, ũhoro wa mĩaka ya gũkũ. Hena kamũjengo ke harĩa ndĩrenda kũmuonia ũrĩa gakagwo. Wahota kuuga nyũmba nayo ndĩrakuonia hau nĩ ya mbaũ, nĩ ya mahiga yani, no nĩ yakĩtwo thĩinĩ na mbaũ ĩgacoka ĩgekĩrwo tũmburoko tũnini na nja. Na kũu nĩkuo tũgũraga parts cia ngari, ngoro nĩ matawa, yani spare ciothe. Nĩ nduka njerũ nĩyo ĩretwo Urare Part, Auto Part, nĩ ya kwendio parts cia ngari, tũmaũndũ ta tũu ũguo, na nĩyo tũkĩhũthagĩra anyway. Tũthiĩ tiguo kahora. Ĩyo nĩ highway ya ngari, ũmũthĩ gũtikĩrĩ mbici mũno anyway, rĩu gũgagĩthiĩ o kahora tũthiĩte. Tũu no tũnyũmba ta twa kũrĩa Kenya, ũrĩa ũkĩonaga kũrĩa nyũmba ciarĩ cia tene ciakĩtwo itirarutirwo wĩra wega, nĩ igũkũrire ciendaga gũcenjio kana gwakwo rĩngĩ, na no ikĩrutaga wĩra tondũ no ta Kenya ũrĩa wonaga maũndũ ma Kenya matariĩ, noguo na gũkũ gũtariĩ. Rĩu ũrĩa maraka na werũ wa kĩrĩu maraka maũndũ matiganĩte, ũgakora hihi nĩ amomora mwako wa tene nĩgetha wereruhe. Tũngĩcũthĩrĩria ũguo ndĩrenda gũkuonia kamũjengo ke hau. Kamũjengo kau ũrona hau wahota gwĩciria nĩ mahiga. Macio ti mahiga, nyũmba ĩyo yakĩtwo na mbaũ no ĩkĩrĩkĩrĩria ĩkahiana tarĩ mahiga, tiga o kamwena kau kamwe ũrona koetwo na tũmburoko tũnini, kũu kũngĩ guothe nĩ mbaũ coke kũhũrwo wega, mau mekĩrĩtwo nĩ ma sideboard nĩgetha ĩkĩrwo ma sponge thĩinĩ nĩ ũndũ wa heho. Rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ ĩgekĩrwo AC. Ũguo mwako wa gũkũ nĩ mũhũthũ mũno, no wĩ goro mũno na gũkĩra wa gwitũ wa gwitũ mahiga, na gũtuĩka mĩtũrĩre ĩkĩrĩ tofauti. Nĩkĩo ndaiga nĩ kũmuonia kaũndũ kanini inyuĩ mwĩroragĩra TV ici itũ, ũndũ ũmwe na video citũ iria twagĩikia. Ũgĩikia maitho hau kabere, harĩa hena nduka nene, na tũkũgeria twethe o handũ hanini tũkuhĩrĩrie ho nĩgetha ũmĩone. Rĩu nĩ supermarket, na gũkũ nĩ kũbataraga parking nene, ti ta ũrĩa hihi gwitũ gwĩkoragwo gũtariĩ. Ũguo ũngĩkorwo ũtarĩ na parking gũkũ ndũngĩhota kũiga kawĩra, tondũ rĩu mũndũ ũmwe na ngari. Ũguo ũngĩkorwo na andũ 10 mena ngari, o mũndũ ngari yake icio nĩ andũ 10, icio nĩ ngari 10. Ũngĩkorwo na andũ 50, mũndũ na ngari yake icio nĩ ngari 50. Ũguo nĩ ũrabatara handũ hena parking ndaihu hanini. Ndakiuga nĩ ngũmuonia oro kaũndũ nĩgetha rĩrĩ mũgagĩikara mũgĩkĩonaga bũrũri wa Amerika ũrĩa ũtariĩ. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mathĩna ma bũrũri ma gũkũ makĩrĩ tofauti hanini. Na haha tũrũngiĩ harĩ ona nduka ingĩ cikĩrĩ ho, ndĩrenda gũthiĩ ũguo kahora tũgĩcionaga oro ũguo mdogo mdogo. Na mĩkawa gũkũ nĩ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ gũkĩra matuka, tondũ andũ gũkũ nĩ marĩaga mũno. Ũngĩikia maitho hau hena mũkawa ũretwo Sasbix, nĩ wa kũgũrwo tũirio take away, ũgagĩũka ũkagũra, andũ mokaga makagũra, mũndũ agathiĩ kũrĩra mũciĩ, na no wonde rĩngĩ ũkĩreherwo. Rĩu gũkũ kũrathiĩ gũkuhagĩria digital ta cia Kenya, ũrĩa ũrona Kenya, no gũkũ gũkĩrĩ gwa tene. Kenya nĩ hĩndĩ mũrambĩrĩria, tondũ gũkũ tũndũ twa kũreherwo irio, kũreherwo tũmĩrigo twakĩambĩrĩirio oro kahinda. Ndakiuga nĩ ngũkĩmuonia oro kaũndũ nĩgetha mũgakĩmenya thĩ nĩ igĩrĩ ũrĩa ndĩkĩmwĩraga, nao ningĩ mũtũrĩre no mwega na life no nginya ĩgĩthiĩ na mbere. Tũngĩikia maitho haha kahora nĩ ũkuona parking ĩtwarĩ ndakwĩra, tondũ handũ hakĩrĩ ona nduka nene ũguo. Ũrĩa ndĩmwĩraga no nginya ũkorwo na ka parking kanene kega, nĩgetha ũkahota gũkorwo na parking ya ngari nyingĩ, tondũ ona tũtegũikũrũka mwena ũrĩa haha tũrĩ na supermarket ĩngĩ ĩmwe ĩho nene. Hihi ũngĩenda kũmĩona na njĩra ngundĩrĩku mũno ĩ harĩa nĩ wakĩona. Ũngĩrora kũringana na nduka ĩyo, nduka ĩrĩa no ũndũ ũmwe na supermarket cia gwitũ. Na supermarket cia gwitũ ngwĩciria andũ aingĩ nĩ agũgĩũka na magũrũ kũgũra, tondũ gũtigĩkoragwo na parking cia ngari. No ũgĩthire magũrũ kana wethe ka parking handũ ũthiĩ magũrũ nĩgetha ũmĩkinyĩre. No gũkũ no nginya ũkorwo na parking, tondũ ciaihũra rĩu no mathire nduka ĩngĩ. Na gũkũ gũtiumakanagio na kahora ũgĩthiĩ mairũ cigana ona harĩa ũgũkora parking, tondũ wĩtiga ngari oro ũguo nĩ ũkũheo tigiti nĩ thigari, na wakĩheo tigiti nĩ ũkũrĩha thirikari tũmaũndũ ta tũu.
ũgĩikia maitho hau ũguo tũrathiĩ ĩrĩa nĩ nduka ya furniture, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda tũtĩ tũmaũndũ ta tũu, na ũgakĩgũra itĩ, metha, ikondoro, itanda ikĩrĩ oro ũguo. Na by the way nĩguo kũgũthiaga na project ya developer makanyitana marĩ othe haha magaka marĩ hamwe. Ũngĩikia maitho ũguo nĩ ũrona nĩ kambĩ nene. Nĩ kũrĩ na tũ-store tũnini o twa mĩakĩre ũguo, mũndũ agakĩhingũra kaũndũ gake ka ndwara, gakũruta wĩra ũcio ũngĩ, gakwendia tũkuo ka beauty, tũmaguta na kĩ. Ũngĩikia maitho oro hau nĩ harĩ gatuka gũkuonia tũthiĩte o kahora, no wone ũhoro wa thimũ ti mombo cirĩ o mũrĩmo ũrĩa, na tũingĩ tũhe research ũguo, na nginya kwa ndwara kũrĩa atumia magĩthondekagĩrwo ndwara. Ũguo tũwĩra nĩ tũingĩ gũkũ, o ta ũrĩa wonaga Kenya gwitũ business tũingĩ, bata nĩ gũkĩbanga ka business gaku kũringana na ũrĩa ũgũkenda, na no gũgĩthiaga wega tondũ citikĩninanagĩra nyeki nĩguo Mũgĩkũyũ oigire. Ngacokia ngatho we wĩroragĩra, thiĩ na mbere kwĩrorera na ũthiĩ na mbere gũtwĩ subscribe yaku, tũgakuonagia kaũndũ oro mũthenya karĩa tuona. Ũmũthĩ kũrĩ na kaheho kanini, ona tũtekuoneka na mbere twĩhithĩte handũ ngari-inĩ ũguo, nĩ kaheho, nĩwona ũrĩa tũmatu tũhiaine gũkũ kũhiana ũguo kaheho gakĩrĩ kuo kanene, na nĩ tũkĩhithahithaga hanini tondũ ndũgakĩrware kahoma. Ngagĩcokia ngatho nĩwe ũheaga subscribe yaku, thiĩ na mbere na gũsubscribe, gũtũshare, we ũtasubscribĩte subscribe, na nĩ ũkũrathimwo nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo, nĩgetha ũthiĩ ũgĩtũheaga support. Na ũngĩkĩona wona ka advert goka tiga kũ escape, reke karĩkĩrĩrie nĩgetha nao YouTube ĩthiĩ na mbere na gũtũ support. Hihi nĩ ũndũ wa ka advert kau kao ũrona agakĩingĩra hau. Gũthiĩ na mbere arĩa ndona kaũndũ ngakwĩra rĩrĩa kũrĩũka snow no ndĩrĩgĩkuonia tũmaũndũ ta tũu, nĩgetha hihi tũgĩthiĩ twĩ hamwe na tũkũranĩtie hamwe. Wĩna mahinda mega nĩ kĩhũa-inĩ gũkũ gwitũ.